tene biũ ndĩ mũnini mũno rĩ, he andũ tondũ nĩndendete mũno kũina nyĩmbo cia gũthiĩ cia macakaya, hingo andũ nĩmathiaga macakaya ũtukũ. Na rĩmwe rĩ, tũgĩthiĩ kũina macakaya rĩ, nĩtwacemanirie na andũ arĩa twarĩ na gĩkundi kĩmwe kũrĩa twathiaga kũina. Kũu nĩtwabocagwo tũrũge rũĩ, na twarũga rũĩ tũgĩthiĩ macakaya, tũkĩrũga rũĩ wega mũno, tũgĩthiĩ macakaya na makĩrĩka. Tũgĩcoka rĩ, ngĩthiĩ kũrũga rũĩ andũ aya angĩ othe makĩrũga rũĩ, no ngĩthiĩ kũrũga rũĩ rĩ, rũĩ rũrĩa rũkĩarama, o ndathiĩ kũrũga rĩ, rũĩ rũrĩa rũkarama, ngakora nĩ rwarama, koguo ngĩremwo nĩ kũrũga, na nĩ handũ ngũrũgĩire rĩngĩ, no ndatua kũrũga rĩa kerĩ hakarega kũrũgĩka. Rĩu mambia kũnjia kũmũrĩkĩra na toci, rũgĩra haha, no ndathiĩ kũgeria ningĩ hakarega kũrũgĩka. Ngĩikũrũka harĩa kĩanda, andũ makarigagwo nĩkĩ, no rĩrĩa ndatuire kũrũga makĩnjĩra rĩu rũgĩra haha, rĩrĩa ndatuire kũrũga rĩ, hau nĩho ngĩikũrũka harĩa kĩanda, nĩguo ndakorire ningĩ rũĩ rũrĩa rwacekeha, koguo ngĩhota kũrũga. Ngĩtua kũrũga ndĩ igũrũ rĩ, he nyamũ yaumĩrire kuma rũĩ, yaumĩra rũĩ-inĩ rĩ, ĩkĩgeria yabangĩte yani kũningĩra igũrũ wa rũĩ nĩgetha ngwe rũĩ-inĩ thĩinĩ. Ĩno yarũgire ĩgĩtuanga mathanjĩ mahuti maya mareraga maĩ-inĩ, maya makũraga rũĩ-inĩ, ĩgĩtuanga mothe, ĩgĩcoka rĩu ĩkĩhũtũhũra na maĩ, ĩgĩcoka ĩgĩathamia kanua. Mwĩroreri wa Barũthi wa Thayũ TV, karibu sana thĩinĩ wa channel ĩno ya Barũthi wa Thayũ TV, na always no wega kũririkana subscribe nĩgetha rĩrĩa ndĩrekĩra ng'ano ta ici ũgakoragwo ũrĩ wa mbere gũkorwo ũgĩkinyĩrwo nĩcio, na tondũ nĩ ng'ano irateithia mĩtũrĩre mĩingĩ ya andũ. Hĩndĩ ĩrĩa ndarehe testimony haha ngoragwo ndĩna wĩtĩkio atĩ nĩ gũkorwo ĩgĩcenjia mĩtũrĩre ya andũ matiganĩte depending na harĩa mũndũ arĩ na marĩa aragerera na kũrĩa oimĩte. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũndũ wĩtagwo Mwaũra kana ndungata ya Ngai, Pastor Mwaũra. Nĩnjũĩ nĩakoretwo akĩgerera maũndũ maingĩ mũno, twanakorwo nake haha thĩinĩ wa channel ĩno, na rũgano rwake rwarĩ rũraihu mũno tũtiarũrĩkirie, na mũthenya wa ũmũthĩ tuoka kũheana part 3 ya rũgano rũrũ. Nĩ rũgano rwarĩ na kĩeha mũno makĩria, korwo no ũhote kũririkana kesi yake yarĩ nditũ mũno, na nĩkĩo nginya etarĩkirie tondũ gũkĩrĩ maũndũ mangĩ twahotire gũtigana namo kana twatigire by hĩndĩ ĩyo tondũ yarĩ ndaihu. Mũthenya wa ũmũthĩ tuoka kũrora part 3, ngwĩciria ũngĩmũrora nĩ ũkũmũririkana thĩinĩ wa ng'ano iria ciake twakoretwo tũkĩaria haha ona kũrĩa mĩtambo-inĩ, na nĩ mũndũ ũmwe wĩyũmĩtie mũno na nĩ mũndũ wa Ngai, na koguo nĩahotete kuona maũndũ maingĩ na nĩakoretwo agĩteithia andũ kuma hĩndĩ ĩyo, andũ aingĩ nĩmagunĩkĩire moko-inĩ make. So karibu sana Mr. Mwaũra. Asante sana. Nĩndakena nĩ gũkuona, ngwĩciria no ũkĩgeithie mũthikĩrĩria. Ithika. Rĩu rĩ, thĩinĩ wa maũndũ, kwĩ maũndũ mahanĩkagĩra mũndũ na maũndũ mangĩ magakorwo marĩ kĩriga. Ngwĩciria no ũrorera nyamũ-inĩ ciakwa thĩinĩ wa YouTube cia Barũthi wa Thayũ, ũrĩa ndakoretwo hĩtũkĩire maũndũ maritũ igũrũ rĩgiĩ mũirĩtu twarĩ ndũgũ nake arĩ agent, na nĩngwenda kwaria igũrũ rĩgiĩ part ya gatatũ kana ũrĩa twacokire gũcemania nake. No mbere tũcemanĩtie na maũndũ mbere ya tũkinyĩte hau rĩ, nĩngwenda ũthikĩrĩrie kaũndũ gaka, wahota gũkahũthia mũno, no nĩ kaũndũ rĩngĩ ũngĩona na gagũteithie. Tene biũ ndĩ mũnini mũno rĩ, he andũ tondũ nĩndendete mũno kũina nyĩmbo cia gũthiĩ cia macakaya, hingo andũ nĩmathiaga macakaya ũtukũ. Na rĩmwe rĩ, tũgĩthiĩ kũina macakaya rĩ, nĩtwacemanirie na andũ arĩa twarĩ na gĩkundi kĩmwe kũrĩa twathiaga kũina. Kũu nĩtwabocagwo tũrũge rũĩ, na twarũga rũĩ tũgĩthiĩ macakaya, tũkĩrũga rũĩ wega mũno, tũgĩthiĩ macakaya na makĩrĩka. Tũgĩcoka rĩ, ngĩthiĩ kũrũga rũĩ andũ aya angĩ othe makĩrũga rũĩ, no ngĩthiĩ kũrũga rũĩ rĩ, rũĩ rũrĩa rũkĩarama, o ndathiĩ kũrũga rĩ, rũĩ rũrĩa rũkarama, ngakora nĩ rwarama, koguo ngĩremwo nĩ kũrũga, na nĩ handũ ngũrũgĩire rĩngĩ, no ndatua kũrũga rĩa kerĩ hakarega kũrũgĩka. Rĩu mambia kũnjia kũmũrĩkĩra na toci, rũgĩra haha, no ndathiĩ kũgeria ningĩ hakarega kũrũgĩka. Ngĩikũrũka harĩa kĩanda, andũ makarigagwo nĩkĩ, no rĩrĩa ndatuire kũrũga makĩnjĩra rĩu rũgĩra haha, rĩrĩa ndatuire kũrũga rĩ, hau nĩho ngĩikũrũka harĩa kĩanda, nĩguo ndakorire ningĩ rũĩ rũrĩa rwacekeha, koguo ngĩhota kũrũga. Ngĩtua kũrũga ndĩ igũrũ rĩ, he nyamũ yaumĩrire kuma rũĩ, yaumĩra rũĩ-inĩ rĩ, ĩkĩgeria yabangĩte yani kũningĩra igũrũ wa rũĩ nĩgetha ngwe rũĩ-inĩ thĩinĩ. Ĩno yarũgire ĩgĩtuanga mathanjĩ mahuti maya mareraga maĩ-inĩ, maya makũraga rũĩ-inĩ,
igituanga mothe gicoka riu ikihutuhura na mai igicoka giathamia kanua na yarikia gwika ati ugu nigu ndahotire kuroga ore mwe ngiamba ngimenya kana andu nimamakie muno ndore twari nao na ngimenya uma mubango wa Saitani nigetha kunina na no nyende gukura muthikiriria wa Barothi wa Thayo TV mundu wothe ringi kana Ngai angihuthira Saitani namenyaga ringi njata citu na ringi mundu ngiuka guteithia andu na mundu tacio ri no ukorwo kihutokira maundu maritu muno tondu Saitani mubango wake ri ni kuiya kuraga na kunoha na ngihota kuroga hau mutego cio ndwahotire kunyita tuikaranga ri nitwagire maundu maritu muno thiini wa gwitu ndanakura maundu maria twanacemania namo igurigi gwitu mucii ni gwokaga kindu ta magogo gwoka mbia na gwoka nyoka nigetha njuke kwamba kumenya ri ni ndandikirwo wira Thika Makongeni ndandikwo wira Makongeni Thika ri ndaruta wira kou ri ndimo kawa-ini ri ni ndagire kundu gwa gukoma tondu riu mundu wanyandikite ri anyandikire mieri ina ndacokire kundiha akendunya ciothe koguo riu ndambirie wira wa guikara nja gukomaga muthanga-ini koguo ri ndenjaga turima kuu muthanga-ini ngatigia mutwe ngethika na muthenya umwe ri he handu ndathiaga mukawa wetagwo Marurumi andu aria moĩ Thika Makongeni haria Thika Makongeni hari stage hari na mukawa wetagwo Marurumi hingo kindu 1985 96 na hingo yo ri ndakorirwo ni mutumia na muthuri wake makuite ka briefcase makora hau mukawa-ini ri akinjira tugurire cai ngimwira ndie na mbeca cia kugura cai igicoka akinjira ca agikaranga akiuga agita mundi wa mukawa akiuga ikira mundu uyu cai ngikorwo ngiuga ndikwenda cai ndimenya nikio kiundu kia muthemba uriku na ndianyuite cai ngiuga ndikwenda cai makiuma ri ni manjirire kiugo makinja ati twakwira utugurire cai warega na ndakwira unyue cai warega ugatwetha utwage undu ucio ni wanjikirie stress muno ngiamba kurigwo atiri andu aya ri kari andu a muthemba uriku na ndimenye no cio gikara no cio gikara na ngihuthiririo ro uguo he tu maundu tungi ukuona uguo na ona gitu maundu twahanika no undu ucio ni wangira muno na muthikiriria wa Barothi wa Thayo TV ungiona undu urakugia ro uguo ti undu wa Ngai wamba wicirie niki kiratuma ugiike ni undu wa muthemba ucio na nigetha urie kiugo kwi Ngai kuma hau ngijikarite ri ni ndonire kawira gakururagia maguta maya ma kwihaka na ndithika kundu section sijui kana etagwo section 9 Thika ni ndakorirwo ngitua ngakatio uguo ni twatengerania uguo na kanju na haria ndatuire kumirira ri ndakorire muiretu arugamite gate-ini muiretu ahana gatare muhiri na muhiri uyu ri ni aragia Gikuyu akinjira uka unyenderie maguta ngiona maguta maya ndendagia nduka-ini ngiona maguta maya ndirendia ri uyu na kumurora uguo ri kuringana uria hana ri ndangihaka maguta maya muiretu muthaka muno rĩrĩa ndatuire kumukuhĩrĩria akinjira uka rĩrĩa ndatuire kumukuhĩrĩria ri ngaigua magũrũ makwa ni marega na thamiri yakwa ni yathi na kuu thĩinĩ ri kwena andu makaga koguo ri ugakora mundu ucio ri ni kwĩhũga arehuga na rĩrĩa ndekire ati ndamukuhĩrĩirie ri o rimwe ri ngiona andu mari mwena uria makiambia kugĩrĩria hingo nĩrĩo rĩarĩ rĩakwa rĩa mbere kuona nyamu ĩyo ĩtagwo njini mundu ĩtagwo njini ndionete njini rĩngĩ na hingo nĩguo ndorire ngimenya hau ndigũkuhĩrĩria koguo ngiũra ihenya na ndora ihenya ri ndathire kuumĩrĩra haria he kĩrabu ndiũĩ kĩetagwo atĩa karibu na Polisac mwena ũcio kĩarĩ kĩa Makuti na ngĩgeria kũhonoka harĩ maũndũ-inĩ macio koguo rĩ ngwenda kuuga atĩrĩ mũthikĩrĩria wa Thayo TV niĩ rĩ nĩ ngoretwo ngĩgerera maũndũ macio maritũ no thĩinĩ wa maũndũ macio mothe maritũ rĩ nĩ nyonete Ngai ũrĩa angĩka koguo nawe ũrĩtwo nĩ hinya angĩkorwo wĩna maũndũ ta maya ũragerera kwĩ Ngai ũhotaga maũndũ macio mothe batarĩ no kwĩnengeranĩra kwĩ Ngai na gũtirĩ magerio na gũtirĩ matharaita ona mamwe mangĩka atĩa mangĩgũtoria angĩkorwo nĩ ũnyitanĩte hamwe na Mwathani kumanagia na hau rĩ nĩ twagereire maũndũ maritũ mũno maũndũ maritũ ma gũthumbũrana na mapepo ũguo na nĩ kĩndũ kĩmwe mũrũ wa ithe witũ kana mwarĩ wa ithe witũ mũthikĩrĩria wa Barothi TV ingĩenda gũkwĩra iroto ciothe ũrotaga rĩ kiroto giothe ũngĩrota kiroto gĩkũgie kiroto kĩwenda kũmenya ũhoro wakĩo kana hau nginyĩte nĩ iroto tondu ti maũndũ mothe ũguo ndũngĩthiĩ ũguo maũndũ mothe ũguo Ngai rĩngĩ mekĩkaga Ngai akaga gũkũguũrĩria Ngai nĩ akoretwo akĩhũthĩra mũno na njĩra iroto na nĩ ndamenyaga gũgĩkĩa gũtinda atĩa thĩinĩ wa maũndũ macio mothe rĩ nĩ makoretwo makĩndeithĩrĩria mũno na harĩa twakinyirie rĩ harĩ mũirĩtu rĩ tũingĩre hau rĩ mũirĩtu twarĩ nake agent ũngĩrora kĩrĩa YouTube-inĩ ĩyo nĩ twacokire tũkĩona nake
after miaka ta kenda ure tukionana hingo yo ndiamuririkanaga na tuonanire handu mathiko-ini tuonanire handu mathiko-ini ri kuria Bishop Okoe Thika Mossari na niĩ rĩ ndiamuririkanaga na ndina shughuli na ũguo tondũ ndagĩtĩkĩria mwathani na maũndũ macio nĩ ndetĩkagia maũndũ macio matingĩngora no niĩ rĩ ndirona mũndũ nĩ aramenya no niĩ ndiramũmenya tondũ athire akĩneneha na niĩ rĩ ngĩgĩtuĩka mũndũ mũnene hingo ĩyo rĩu nĩ ndona mũndũ akĩndora akaiga hũrwo mbica na nĩ ngwenda gũkwĩra mũthikĩrĩria wa Barothi TV ici mbica rĩngĩ wonaga paparazzi ici andũ mahũraga ndienda kuga atĩ nĩ njũru no wĩtuirie mũno rĩngĩ mbica icio ciaku kana icio ciahũrwo kwĩ andũ macioyaga na njĩra ĩtarĩ njega na igathiĩ rĩngĩ ikarutwo sacrifice niĩ rĩ ndonaga mũndũ twĩ Mossari ũrahũra mbica ngahũrwo mbica no niĩ rĩ tũgĩthiĩ twathiĩ mathiko rĩ tigana mbica rĩu na niĩ ndicugurike na nyone tarĩ o kawaida twakinya mathiko-inĩ rĩ mathiko tũgĩgĩthikana nĩ ma pastor mũrata wakwa wakuĩte mathiko-inĩ macio mathiko mathira rĩ harĩa mbica icuragio harĩa gĩthiĩ kumĩra rĩ niho ndakorire ngĩthiĩ gwĩciria ndore mbica ciakwa tondũ nĩngũkĩona ngĩhũrwo mbica ngĩkora mbica yakwa ĩtarĩ ho ndakora mbica ciakwa itarĩ hau rĩ ngĩyũria atĩrĩ haiya ka mbica ici iko ngĩgũa ndonire mũirĩtu arũgamĩte harĩa akĩnjĩra atĩ nisalimie ngĩkĩmũgeithia ndamũgeithia akĩnjĩra unanikumbuka ngĩmwĩra aca niĩ ndirakũririkana akĩnjĩra aca we rĩ nĩwe baba wa mwana wakwa ngĩmũria atĩ rĩu ngĩmweheria andũ-inĩ akĩnjĩra nĩwe baba wa mwana wakwa ngĩmũria we nĩwe ũ akĩnjĩra niĩ nĩ fulani ũrĩa mwakoragwo nake ngĩkĩmwĩra aca niĩ rĩ tutakire handu twagete mwana nake kĩnjĩra ngwĩre mwana waku nĩ mũru mũno nĩ aragia na kuma rĩrĩa twĩ nawe rĩ nĩ ndagĩire mwana na mwana waku nĩ mũru mũno ũrũme no aragĩria nduma-inĩ na no akũrage na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmenya ũndũ ũcio no hangĩire mũno ngĩmũria atĩ mwana akĩnjĩra twĩ nawe rĩrĩa twakorwo nawe nĩ ndagĩire nda yaku na mwana waku rĩ nĩ mũru mũno na nĩ aragia no aragĩria nduma-inĩ na mwana waku nginya ndagĩka ici rĩ no akũrage na angĩkũraga rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya ũndũ ũcio no hangĩire mũno no kĩngia mũno ngĩmwĩra oca ũka twarie nawe ngĩmwĩra aca rĩ ona ngĩte harĩa rĩ gwĩka atĩ ngwendaga mbica ciakwa kĩnjĩra aca mbica ciaku rĩ ona ndĩnacio koguo mbica iria ahũrire harĩa cia paparazzi iria ngũhũragwo rĩ athire agũra mbica icio ciakwa ciothe nĩ ndagiĩkire mũno mũthikĩrĩria wa Barothi TV ngĩciria atĩrĩ rĩu rĩ mbica ciakwa nĩ ithire na mũndũ ũrĩa twagianĩte na ũrĩa twagianĩte na harĩa twakinyanĩtie atwara kuo mbica ciakwa nĩ nderire ngĩta mwanake ũngĩ mũrata wakwa ngĩmwĩra ũka ona kaba hũthĩre mbeca ciakwa no gũtigĩrĩra mũirĩtu ũrĩa naruta mbeca ciakwa tondũ mbica ciakwa ci kĩbeti-inĩ tũgĩthiĩ ngĩgeria kũmũhenereria ũguo akĩnjĩra aca ndĩna mwana ndigire mathiko-inĩ ĩkoguo nĩ tũthiĩ ũndware ngoe mwana niĩ ngĩmũgeria na ndamũkaga maũndũ macio mothe ngĩgeria gũsave mbica ciakwa tondũ ndamenyaga kũrĩa mbica ciakwa citirĩ moko-inĩ mega na ũyũ already rĩ no gũtirĩ ũndũ atangĩka tondũ ndakĩmũĩ nũ na gũtirĩ ũndũ atangĩka na mbica ciakwa nĩguo twakĩoire nduthi tũgĩthiĩ tũkĩoya mwana kũrĩa atigĩte mathiko-inĩ akĩnjĩra aca nĩ tũthiĩ ũndware ngatware mwana mũciĩ rĩu ndageria o rĩngĩ mũheneria mbica iria ne akĩnjĩra aca haiya na akĩnjĩra na nĩ ndiganĩirwo nĩ gũkuonia mbica ya mwana waku nĩ ndiganĩirwo nĩ gũkuonia mbica ya mwana waku ngĩmateka nyone tondũ itakĩũĩ kana no nĩ njokaga kũmenya na rĩu kĩrĩa enda kũnjĩra rĩ enda kũingĩria enda kũnyingĩria box na nĩgetha njĩtĩkĩre ũguo na ndimwona ndĩndona na ndiũĩ ũhoro nginya wa nda toko nĩ ciana iria kĩgwagwo na kĩroho niĩ rĩ nĩguo kiumĩrire akĩruta akĩhingũra bagi kĩbeti gĩake ahingũra kĩbeti gĩake akĩruta ka passport karĩa arutire rĩ kwarĩ na nduma akĩnjĩra ta mũrĩka haha ngĩoya thimũ yakwa ngĩmũrĩka ka passport karĩa gothe kahanire red kahana red rĩ gakĩruta mbica ihana tarĩ ĩraruta tu ka passport karuta tu mũtwe no thĩinĩ wa iromo ciakwa rĩ kahana thakame koguo rĩrĩa arutire ka passport karĩa ndakamũrĩka ũguo rĩ gakĩruta thakame gakĩruta kana kerũ kahana kamũhĩndĩ na thĩinĩ wa iromo ciakwa rĩ gakĩihũra thakame kanua ndaiguire tarĩ faint tarĩ kũgwa ngĩmũria ũranengere jini ũnjĩrage nĩ mwana wakwa ngĩmũra ĩno nĩ jini na ngĩcoka thutha wa ndagĩka ta igĩrĩ ũguo ngĩcoka namo na mũndũ ũcio nĩ aningĩrĩirie kwendaga kũnjikia magũrũ-inĩ kĩa njuge ũguo akĩningĩrĩria ngĩmwĩra aca ũcio gũtingĩhotekeka kĩndũ kĩa mbere niĩ ndĩna family
na wakere ni ndahonokie koguo thiini wa maundu-ini macio ri urenda ri matingĩhotekeka tukiringaniria no ni ndenda iguru rigi uria ekunengere mbica anjira uguo ri ni ndaiguire guoya muingi muno tondu ndaiguire kĩondo ngĩigua ta ngũgwa niguo ndarire mwanake uria twari nake aca eko guo ri reke ndĩmũhenie ngĩmũhenia reke nyambe thiĩ mũciĩ tondu nĩ kuoneka kĩndũ rũciũ kĩroko ri nĩ ngoka no ni ndageria gũkinyĩra mbica iria na mũthikĩrĩria wa Barothi wa Thayo TV niguo muthenya ũngĩ twarokire tukiroka na mwanake uria ngĩmwona tũthiĩ ũndeithie kũgera mbica iria no twathiĩ ri mũirĩtu ũcio ri arĩ na kana gaka ri akĩnjĩra okorwo nĩ gũkua mbica ici ri ciaku ri mbica ciaku nĩ ngũkũne no nginya ũngĩkuanĩria na ka passport gaka kabisa gaka ka mwana waku ngĩmwĩra aca ndingĩkua gaka ona ndienda gũkona kĩndũ yani kabisa ũtangĩenda kuona kabisa karĩa karutwo ri ũngĩkona we mwenyewe ri ona we ndũngĩhota kũmĩrĩria tondu nĩ ngoma biũ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ĩkoguo ri ndikũrega ri kĩnengere mbica icio ri ona nĩngũkua nginya ka passport kau nĩguo anengerire ngĩoya anengere mbica ciakwa ri nĩguo ndoire ka passport karĩa ngĩte akĩoya ka passport karĩa rĩu kabisa karĩa akĩnengere kana karĩa marĩ nako kĩnjia tumaga anyumagaria no thutha tuikarĩte hau kũnyumagaria kũnginya hau bado twĩna mwanake ũyũ ri nĩ hokire nyau igĩrĩ igĩũka nyau igĩrĩ hĩndĩ ciothe tũraumagario ri tũraumagario nĩ nyau athiĩ kũnyumagaria nyau igoka irarĩra kambĩ-inĩ wake wa njĩra nĩguo ri marĩ na kamũguĩ na caitani nĩahũthagĩra tekniki kari mũno ũngĩaga kũmenya na arĩ na kamũguĩ ka njege kamũguĩ gaka ka njege ri gathecereirwo kamũtĩ-inĩ gaka gagacoka gakohwo na brada nĩguo erire kana gaka marĩ nako agĩkaga fulani chukue hii mshale udunge anko akimwa oe kamũguĩ karĩa na nĩgetha athece nako ni nani ri athiĩ kuoya kamũtĩ karĩa ri nĩgetha agerie gũtheca nako rĩngĩ mwĩra atĩrĩrĩ weka hiyo kitu chini rĩu njĩra kana weka hiyo kitu chini mara moja kana keno rume kakiuga siweki ebu weka hiyo kitu chini rĩu ngĩmenya rĩu haha rĩu twĩna mwanake ũyũ ngĩmenya rĩu haha nĩ mahoya na rĩo nĩguo ndakĩhoire na thiomi akĩiga thĩ akĩmwatĩrĩrĩ agĩta kana fulani weka hiyo kitu hapa tutakuja kuichukua makĩoya kamũtĩ karĩa kanyamũ karĩa kamũguĩ gaka rĩ magĩkaigĩrĩra handũ karũgiri-inĩ magĩgĩthiĩ magĩkĩnginyia hau rĩu kwendaga kuga atĩrĩrĩ mũirĩtu ũcio kumanagia na hau ningĩ nĩanginyĩrire rĩu mbica nĩ ndakua agĩũka hwainĩ nĩguo hwainĩ ũcio ũkire nĩguo anjĩrire mwaura ngwendaga kuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa maũndũ maya rĩ tũraria haha rĩ ndũkanae kuga na ndũkanae kwĩra mũndũ maũndũ ma mũthemba ũyũ na ngũgeretie na ndũkanae kwĩra mũndũ maũndũ maya mekĩkire ngĩmũria nĩkĩ tondũ maũndũ maya tondũ nĩkĩ ũkwendaga gwĩka akĩnjĩra aca ndũkanae gũkangeria kwĩra mũndũ ngĩmũria tondũ nĩ maũndũ marĩkũ magĩtekera mũndũ rĩrĩa kanyamũ karĩa rĩ kamũguĩ karĩa rĩ gũkonagia ũhoro wako rĩ kamũguĩ kau rĩ nĩguo anjĩrire atĩrĩ kanyamũ gaka kangĩgũthecire nĩguo anjĩrire atĩ kengwĩre Mwaura ngũteithie kanyamũ gaka kangĩgũthecire rĩ kaumaga gũthece ĩno ũrona nĩ kamũguĩ no nĩ sturu kakũmũthece gaka ũkona nĩ kamũguĩ gagũthece na gakunyue thakame na maũndũ maya rĩ niĩ ndũkanagerie kwĩra mũndũ ngĩmũria atĩ nĩkĩ ngĩhotoma njĩre ndũkane mũndũ ũndũ ũcio nĩ wanditũhire mũno mũthikĩrĩria wa Barothi wa Thayo TV na nĩ ndathire ngĩra mũhunjia ũrĩa wanginyĩtie hau na nĩ ndathire ngĩra Reverend Kefas ũhoro wĩgiĩ maũndũ macio na tũgĩkĩhoya na maũndũ macio rĩ magĩgĩthira no kũmahingo nĩ ndagerire kũgera mbara cia kĩroho rĩngĩ ũkorwo nĩ twatukũ tũmĩtaga roho jinamizi kĩũndũ kĩroka gĩgagũkomera kĩroho kĩroka gĩgagũkomera kuma kĩara-inĩ gĩaku kĩa magũrũ wageria kuoya nginya guoko wageria gwĩka atĩa ũgĩgakũrema ndũngĩhota gwĩka ũndũ ona nĩ igũndũ makĩaria but ndũngĩhota gwĩka atĩ kwaria but ũtukũ gwĩtagwo maũndũ ma mũthemba ũcio kũgera mbara cia mũthemba ũcio na nĩguo hingo ndatuĩkire mũndũ wa gwĩka atĩ hingo ĩyo nĩguo ndamenyire nĩ kahinda gakwa na nĩ ndagwĩta Ngai na kũmatha Ngai mũthikĩrĩria wa Barothi wa Thayo TV rĩngĩ wanagĩra maũndũ ma mũthemba ta ũyũ maũndũ maritũ ta maya ũkageragia ũkarigwo ũngĩka atĩa ici nĩ mbara cia kĩroho na caitani nĩ ahũthagĩra
maundu ma muthemba uyu na nigetha kugeria kunina kioneki giaku kana kunina muturire waku na hau ri ntwacokire muthenya uyu ngiri twikionana muritu ni ndamuria atiriri ngimuria atiri how comes we rajia no ahikire na ndi na muthuru wa wene na ndi muhonoku how comes niki kiratuma unyende na uyu ri gotangenda mwanake uyu twina nake no uyu ndari mutumia niguo ndamuria kindu kia mbere we wendaga kunjuraga akinjira akirakara muno ndamura uguo tondu guti kindu kirakaragia ta shaitani ta hindi ciothe wi kwaria ma wamenya nia yake kana mutego wake shaitani ni arakaraga muno na kwenda kura atiriri muthikiri wa Barathi wa Thayũ TV ni twagieni na mbara icio cia muthemba ucio na Ngai akindeithia gutoria mbara cia muthemba ucio ringi tukona wi hau urahitukia maundu ma muthemba ucio Ngai witu Ngai ura tuhoyaga Ngai ni ahotaga maundu mothe ringi no tukondu komaga ringi ni iroto njuru Ngai ni ahotaga maundu ma muthemba ucio na Ngai ni gukotithia Ngai ucio nginyetie hau na Ngai ucio ungitirite hari maundu-ini maya ri maundu ma muthemba uyu ri Ngai ucio ni guthii na mbere na gukugitira na kugitira mutoro waku na ni kwenda kwira hinde twa record nyamu ino na Barathi wa Thayũ TV thiini wa maundu macio ni gwacokia kumira maundu matagiri shaitani ni ageririe kwegeria kurehe maundu ucio kana gwitikia maundu maya kana ni mama na agitoma agent ciake agent igiri church na atoma agent igiri makiamba makihorera thimu nigetha mamenye kana riki ma confuse umwe igira kanitha-ini me hamwe no mwamba kuhurira thimu nigetha ma confuse nyambe ngire umwe nigetha uyu nake ndemutige ndagira umwe ndamutwara kanitha-ini uyu nake akingira na twoka ri Ngai ni andeithĩtie muno kumenya maundu ma muthemba ucio kana mbara cia muthemba ucio gucirwa tondu kuma kihumo giakwa ni ta cio ndiretwo na mbara cia muthemba ucio cia kiroho tondu shaitani ona umuthi ndetikagia ati kana ni ngutura no ndurite ni undu wa gwitikia mwathani na twagera mairitu cio rirokire ri okina iratu ciake andu aria mari kanitha-ini okina iratu ciake cihana nyoka cia nyoka ciikiritwo ngothi ya nyoka na oka ri akenja ndonie nyamu yaku wa Barathi ndakwonire YouTube na ndaguthikiria Kĩgoco FM na hingo yo ri akenja nie ri ndari kuo meke gatene no ni ndaumire na utha icio guo ri kindu kira ndireka ri ni harete na kundu gwa guikara ri ndaikara mukuru no gutire kindu itari ngigeria kumuria ati we serious ni gwitikira mwathani kana maundu ma muthemba ucio na hingo Ngai akindeithio rimwe ndetanira andu mahoere shaitani we mwenyewe ri ndetekeria ndimhoere na hingo niguo da kiamuire kumuhoera na kumweka deliverance na anyway muthikiriria wa Barathi wa Thayũ TV no agwitikia maundu maya meku tondu ndatire kumuhoera ri muire tu ri thiini wa kire arutire nguo kana blouse yari nayo na thiini wake haha ri ari na irima andu makiona yani ari na irima undu aruta nguo kiria ri ari na irima undu andu othe aria twakena kanitha makionire muire tu cio ni ndamenyire kindu kia mbere tondu akenjira niguo rera ndamugiire kenjira njukite gukunina ngimura ndungihota kunina ni ngiyuze unginyetie hau na tondu wa uguo oka aikundu gukite nigetha uteithike ni nani riu ni ngukunina aikoka kanitha-ini ndunoka guteithika ndwenda gwikwo deliverance ukite kunina tumetwo ni shaitani uke unine ni nani ni ngukunina na hau niho ndagikire ati ngigikora ndagikire ngimenya nayo ni ukuma witikitie ati ni kuri Ngai uhotaga maundu mothe na ni kuri Ngai wi hinya na kumanagia na hau ri muthikiri wa Barathi wa Thayũ TV thiini wa maundu macio ri thiini wa nyamu ino ndario ni undu andu aria ringi meroragira ino Barathi wa Thayũ TV ni kuri maundu ringi ona mamwe andu amwe matetikagia na kuri andu a uthamaki-ini uyu wa shaitani na maundu maya ri ni mageragia kuhurana namo na ni mambirie gwika ati kuhurira thimu kana gwika ati kunyandika message na WhatsApp ringi ndiga maundu maya na namba nene ri ikandu ndiga kwaria horo uyu na namba nene ri ikatumaga nginya thiini wa WhatsApp ciao thiini wa WhatsApp yakwa igatumaga mermaid ringi mageria guguthima uguo ihi nie ndi muthaka na ndire mutumi na ndire na kigituma nie ndi muthaka na ni njagite muthuri akandumira mbica yake no maita maingi magatuma mermaid riu ndakuga atiriri muthikiriria ni kuri maundu maya mahanikagira andu na ni kuri maundu ma muthemba ta uyu magiaga andu
Rĩngĩ nĩ tũkorwo wĩ hau na rĩngĩ nĩ ũragerera maũndũ maya maritũ, menya Ngai witũ, Ngai ũrĩa wahotire kũndeliver kũrĩ maũndũ maya, Ngai witũ no ahote maũndũ maya mothe, na nĩ ngũkwĩrĩra Ngai ũhotaga maũndũ maya ma mũthemba yothe. Na kumanagia na hau rĩ, nĩ ndacokire twatigana na mũirĩtu ũcio, ndacokire gwitũ mũciĩ. Ĩno ĩkũrĩa ndĩreirwo kũndũ gũtarĩ kwega, kũndũ kwĩ maũndũ maya, na tondũ nĩguo njugaga thĩinĩ wa kĩhumo gĩakwa ngereire maũndũ maya, no igue ngĩkũrĩa nyamũ-inĩ ĩyo ĩngĩ ũrĩa gwitũ gwokaga mbĩa itarĩ cia kawaida, mbĩa yambĩrĩria gũka rĩ, mbĩa ũramĩigua ĩ matũ-inĩ, magogo magokaga, kĩgogo gĩgoka gĩkaingĩra nyũmba, na ti magogo ma kawaida. Ũgacoka ũkona ningĩ okorwo nĩ ta nyoka harĩa rĩngĩ ũkometie mwana, nyoka ĩroka ĩgaikara hau nĩgetha wĩke atĩ ũgerie kũmĩhũra, nacio mbĩa ningĩ wekĩrwo irio, mbĩa igoka kũrĩanĩra irio hamwe nawe. Shaitani nĩ ahũthagĩra maũndũ maingĩ, maũndũ ũtangĩhota kũmenya. Na ndakwĩrire twĩ gwitũ mũciĩ rĩ, igũrũ nĩ gwokaga kĩndũ, nĩ ũrakĩigua gĩkĩhamba na kĩnyamũ kĩrakinyanga na mũrurumo mũnene mũno mabati, gĩakinyanga na mũrurumo ũndũ mũtangĩhota ona gwĩka atĩ gũkoma tondũ kĩrathakĩra kũu. No mauma nyũmba rĩ, mũgacũthĩrĩria kĩndũ kĩrĩa, mũgacũthĩrĩria mũkaga kĩndũ. No hwainĩ kĩroko gĩkinya thaa 10 ningĩ cia ũtukũ rĩ, nĩ mũrĩkĩigua ningĩ gĩkiuma, na gĩokaga o hwainĩ. Nĩ twarũi na kĩnyamũ kĩu na tũtiacokaga kũmenya nĩkĩĩ kĩthiaga na mbere, nĩkĩĩ kĩrekĩka. Na nĩ twarũi na kĩnyamũ kĩu gĩgĩcoka gĩtiahotire gũtooria. Mũthikĩrĩria wa Barũthi wa Thayũ TV, hena mũcaitani angĩaninire na ndĩrenda gũtarĩria ũhoro wĩgiĩ Ngai ũrĩa ekaga. Hena mũcaitani ebangĩte gũtũnina niĩ na brother yakwa ũrĩa mũnini, na nĩ ndakwĩrire thĩinĩ gwitũ gwatũraga na ikuũ citarĩ cia kawaida. Twambire tũgathika my brother, na caitani rĩa mũico rĩ arĩ gũtũnina family ng'ima. Na mũthenya ũmwe rĩ, niĩ twĩ na brother yakwa rĩ, nĩ twathire twaroka brother yakwa karĩa kanini, na twĩyũrĩrĩ rĩ, tũkĩambĩrĩria o kwaria ũhoro wa Ngai. Na twaria ũhoro wa Ngai rĩ, twĩ toro rĩ, caitani ũtukũ ũcio abangĩte nĩguo tũgũkua, tondũ nĩ njuga nĩ Ngai watũteithirie we mwenyewe. Na nĩ kuurire mbura yarĩ nene mũno. Kuura mbura yarĩ nene mũno rĩ, gatawa karĩa twarĩ nako rĩ, gakĩhora. Na kahora rĩ, ithuĩ rĩ nĩ tũkomeirwo, nĩ gũkire kĩũndũ gĩ-spirit, gĩũka gĩ-spirit gĩgĩtũita tũrĩ erĩ. Niĩ nĩ kĩanyita brother yakwa, kĩamũita na niĩ kĩanjita tũrĩ erĩ rĩ, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũrageria kũmenya. Ithuĩ twĩ toro, ndĩrenda kuga kĩroho kĩrĩa jinamizi gĩgĩũka gĩgĩtũita tũrĩ erĩ. Twatũita tũrĩ erĩ rĩ, kwa bahati njega rĩ, niĩ nĩ ndambire kũhoya na rĩu gũtirĩ tawa nĩ ũhorire, na twĩ nyũmba kwĩna mbura nene mũno na marurume. Na njugaga mũthenya ũcio Ngai we mwenyewe nĩwe werehire, tondũ twarĩ tũkue tũtiarĩ tũkĩre, Ngai we mwenyewe nĩ warehire. Na imagine mũthikĩrĩria, ithuĩ twĩ toro, nĩ ũyũ etoro na ũyũ etoro, no ithuĩ rĩ tũnyitĩtwo nĩ kĩũndũ gĩkĩ kĩmwe, no gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũteithia ũrĩa ũngĩ. Na nĩ ndirikanaga nginya redio, gwokire kĩũndũ gĩkĩ, redio ĩrĩa twathikagĩrĩria, ũrĩa mũndũ akomaga redio ĩkĩaragia, redio yothe rĩ, redio ĩgĩtuangwo ĩgĩthira. Na nĩ njugaga gĩtũnyitĩte ũguo rĩ, nĩ gwokire mũgambo wa Ngai we mwenyewe, njugaga Ngai we mwenyewe akĩrehe ũtukũ twĩ toro. Tukĩigua nĩ mbara ĩrarũo, nyũmba ĩrĩa twakomete rĩ, ĩgĩthingitha yo mwenyewe, mũgambo ũrĩa woka nĩgetha ũtũteithũre kuma roho-inĩ wa gĩkuũ. Mũgambo ũrĩa ũgĩũka ũkĩaria ũkĩigua nĩ mbara yagĩa, Ngai we mwenyewe agĩtũhonokia harĩ gĩkuũ. Tondũ njuga mũtukũ ũcio rĩ, caitani rĩ abangĩte gũtũnina, na Ngai we mwenyewe rĩ agĩtũhonokia. Ngwenda kuuga atĩrĩ mũthikĩrĩria, thĩinĩ wa maũndũ maya na thĩinĩ wa maũndũ maya rĩngĩ, kwĩ andũ manjũragia, pastor, ũndũ ũyũ maũndũ maya ũgeragĩra nĩ mama. Ngamũra maũndũ maya nĩ mama. Na ngwenda kuuga atĩrĩ, kuma ndoka tuonana na kana ndoka gũkũ kũruta testimony ũrĩa Ngai angĩka, caitani kumanagia hau ndetĩkirie atĩ maũndũ maya no mahanĩke. Kana maũndũ maya nĩkĩ gĩatũma mathiĩ na mbere kana maũndũ maya njarie ũrĩa Ngai angĩka. No ndĩrenda gũkwĩra nĩ kũrĩ hinya wa Ngai. Caitani nĩ agerĩtie kumanagia na hau akĩnyita kana gakwa, first born yakwa, akĩambĩrĩria kũgwa. Na ambĩrĩria kũgwa rĩ, angĩamba agĩtĩrwo cukuru, ngĩrwo after gũka kũruta testimony kana gũka kwaria maũndũ maya, ngĩrwo mwana waku nĩ agwa cukuru. Ngĩthiĩ ngĩkĩra mwana wakwa, tondũ caitani thutha wa gũkana kana kuga ũrĩa Ngai angĩka, caitani ndatigaga gũikia mĩguĩ yake
no reke ngwe mandiko maigite tuli makiria ya toria na higo ndetirwo mwana wakwa after gwika interview ni Barothi wa Thayo TV na kuga uria mwathani angika shaitani amenyire riu ningi guthama kuri ni egukura first born yakwa kimwana giakwa kiria gikoro na ndecukuru ngeterwo kimwana giakwa ni kiagwa pole asa itakinyete hau pole thutha koguo cukuru ya gwitu ri ni kwagwire twana na kwagwa twana ri ngihitukira uguo ri ngitwo ni mwene ciana icio na ngioka ngimahoera ino magwaga ciana ithatu ndamahoera ri muthenya uyu ungi ri mwana wakwa ri nake Saitani akiattack mwana wakwa akiambiriria kugwa o athi thukuru ri akagwa ngiona ni migwi iria Saitani arageria gwikia ni tondu ori mune aramenya kana wira wake ni muthiru na ni mweka kana wira wake ni muthiru uguta ku atire ndabiri kuhoera mwana wakwa na kuhoera mwana wakwa na thaici turaria nawe kana haha thaici ndiraruta testimony no Ngai ni ahotete kuderiva mwana wakwa kuma kuri roho cio wakogwa na wenda kukwira atire muthikiri wa Barothi Thayo TV kuri andu ingi kana thuru ko ari andu aria ngoretwo ngihoera na banene ni tuga kugwa ungiona mundu uragwa ti kibaba kwi kugwa kibaba ukona te mundu aragwa akanina rege ithare mundu ucio agacoka agoka iyo ti kawaida iyo ni spirit ni maroho magiku ni maroho ma Saitani marageria rege gwika ati kuhea mwana ucio koguo ri ni nyonete Ngai uri angika thuru kumutungatira na thuru kumwitekia na muthikiriri wa Barothi wa Thayo TV aiko ihau no ragera maundu maya moritu guo Ngai witu ni ahotaga maundu macio mothe na ndina testimony uria Ngai angika na Ngai ri ni ahotaga maundu mothe maria maremaga mundu we hau na ringi urigwa uritwo ni hinya ukinyete muthia ukaigwa muturira waku nduri na thayo ukaigwa muturira waku ukinyete muico Ngai witu niwe kiambiriria kia muturira waku ndanakinya muico njira ya narituha ngarigwo gwika atia ndakuria ni thiini wa gwitu ndatigirwo ciana citu cinini na ndatigirwo ciana citu cinini ngioria Ngai ngirore ni andu aria after guthika brother yakwa tondu no wake mam twa muthika gwitu iguo ciakuatana koguo tugathika my mom ngithika my brother na ria keriri nigu ni ndathiaga na ngira mwathani esa ndeithia guku gutigukuo ringi na ngiruka mamwanya-ini na Ngai ri agituhotanira Ngai ucio uhotanire muthikiri wa Barothi Thayo TV ni gukuhotanira ena kionye kia mutu waku ndakinyete muico ni ndananyua nginya ndawa ndiurage ndanageria kwiyuraga na Ngai agakorwo hamwe nani na ngikwo we uragera maundu ma muthemba toyo nenjwe ni ruigi ni mokaga na makanjuria ki but nenjwe mundu ni akinyaga muico na ti undu wakwa ni Saitani kumwonia gutire mwihoko no ni kwenda mwihoko ngi hari Kristo gutakwira atire muthikiri wa Barothi wa Thayo TV thini twakinyete muico ndanakwira ni ndanaingatwo gwitu toka tukaingatwo na tugatuika tutiri kindu ku na ngauma na hau uguo ngoka tugatharirio nyumba ni andu aria tuciranirwo nao magoka magakwira gutire mundu wa uikara ngarigo ni na ciana citu twathie ku ngeta mwathani na mwathani agoka na agatuteithia Ngai ucio ananginyia hau ri ena kihonia kia mutoro waku we andu mo makanjira pastor ni nginyete muico ndenda kwiyuraga na nema tiga kwiyuraga abogerie kwi Ngai mbere ya wiyuragite abogerie kwi Ngai muthikiri wa Barothi wa Thayo TV ni urona hau ri kwi hindi ni ndanakinya muico kwi hindi ndanarigwo gwika atia tondu ndatigirwo ciana citu ciana ithatu tutire na gwa guthie tutire na baba ithire twa rejectirwo tutire mamini akua kuria tungieta gwitu ri ni twaingatwo nyumba ni gwakinya andu othe maturega gwakinyire kahinda andu othe magiturega andu sisters cia mami magiturega ona nio maroka guteithiriria gutharia nyumba eno ndandikirwo marua na ndigukwira Ngai ni ahotaga maundu mothe ndandikirwo marua na igwo twina ciana twatuonio na ciana citu na ndandikirwo marua mweri wa 10 nyumba ni gathario ire tuikaraga ya mami ndoire marua macio ngithie na mokanitha-ini ngaturaga okiroko hoyagira marua mau ngamwira mwathani aya ni andu mandikite o no we Ngai ri uri na kiugo giaku na ndirikanaga muthenya umwe ri nigetha nyumba etherio muthenya ucio atharagio ri mutumia wakwa na twana twakwa ni maikirio nja ni andu itu makiro umai muthie na moido cianyu no ngihaica ngari no ndi thiini wa ngari ri Ngai akienjereria akienja atiri 1987
Coco wanyu nĩ oire mbeca ici na mamu wanyu nĩarutĩte mbeca ici na coco wanyu akĩoya mbeca ici na akĩhũthĩra mbere ya mũingatĩte rĩ thiĩ mũmere macokie mbeca icio cianyu tondũ mũthikĩrĩrio Ngai nĩ aragia either kana rĩrĩa andũ no mage kũrũgama nawe Ngai witũ nĩ aragia na nĩ ndirikanaga hingo ĩyo ndakinya mũciĩ rĩ ndambire kũmwĩra tondũ ndarĩ ũhoro wa 87 ndiarĩ mũciarĩ tondũ Ngai nĩoĩ maũndũ marĩa manekeka ona marĩa manakorwo kuo no ũtarĩ mũciarĩ ena kĩhonia kĩa mũtũũro waku na rĩrĩa ndakinyire mũciĩ rĩ kũmera ũguo rĩ kũmera ũhoro wa mbeca icio rĩ gũtirĩ mũndũ haririe rĩngĩ tondũ maandĩko maigĩte rĩrĩa mũrũthi wa tharama gũtirĩ wa thurima rĩ gũtirĩ nyamũ ĩngĩ ĩngĩhota kwaria na maandĩko maigĩte Kristo nĩwe mũrũthi wa Juda na rĩrĩa gwĩkinya hwaĩ-inĩ rĩ gwĩkinya kĩrĩa rĩ nyũmba ĩgĩthario twĩroreire twĩna ciana citũ igĩthario nyũmba twĩroreirwo nĩ andũ aitũ na tũkĩrwo kũu tũtirĩ kũndũ na ngĩcoka mwenyewe niĩ ngĩnyitwo na rĩrĩa gũkũra atĩrĩrĩ thutha wa hau wa ũguo mũthikĩrĩri wa Barũthi wa Thayũ TV ũkinyĩte mũthia rĩ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩa mũico harĩ mũtũũrĩre waku ũmũthĩ ũguo twaria nawe ũguo rĩ arĩa maigĩte tũtirĩ mũgũnda rĩ Ngai nĩ amahũthĩrire nginya ũmũthĩ ũguo Ngai akĩhũthĩra andũ acio na ũmũthĩ twĩna handũ rĩu kũguo hau na ndũrĩ na mwĩhoko nĩ kũrĩ na Ngai ũhotaga maũndũ ma mũthemba ũcio we ũkinyĩte mũthia nĩ kũrĩ na kĩambĩrĩria kĩa Ngai we ũkinyĩte mũthia ũrona ta wĩ mũico waku mũico ũcio waku rĩ kĩu nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩrĩa Ngai egwĩka thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku na ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ thutha wa maũndũ macio mothe rĩ ona tũgereire maũndũ macio mothe maritũ rĩ twathire na nĩ ngwenda kuga haha na nĩ wega mũno gũtheria ũguo ndakinyire mũico nyũmba nĩ hathario twĩna ciana citũ tũkirwo rĩu tũgwĩka atĩa tũtirĩ gwa gũthiĩ andũ arĩa marĩ arĩa mauma hakuhĩ na ithuĩ mangĩtũteithia rĩ nĩ matwamũka na niĩ mora nĩ ndanyitwo niĩ nĩ first born nĩ niĩ mũkũrũ na nĩ twatwarwo borithi na ndatwarwo borithi kũu ngĩikara na thutha wa maũndũ macio mothe rĩ Ngai we mwenyewe agĩtũma andũ arĩa mokire na magĩũka kũndeithia na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ we wĩ hau na nĩ ũkinyĩte mũthia nĩ kwĩna kĩambĩrĩria kĩa Ngai tiga kũreka Ngai tiga he Ngai kanya kau na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ thutha wa maũndũ macio mothe rĩ nĩ tuonete Ngai ũrĩa Ngai angĩka na Ngai nĩ andũrĩire mbara icio ciothe Barũthi wa thayũ nĩ andũrĩire mbara icio ciothe mbara cia witchcraft na agatũma ndĩhote gũcihotana na rĩngĩ wĩ hau ũragerera maũndũ ma mũthemba ũcio Ngai ena gĩtũmi gĩaku na ena kĩhonia kĩa mũtũũrĩre waku maũndũ macio mothe Ngai witũ no ahote ũngĩmũnengere kanya kau tiga kũrekera kũgio nĩ maũndũ macio Ngai witũ nĩ ekũhota nengere Ngai maũndũ macio mothe we ũragerera mbara cia mũthemba ta icio tondũ he kĩndũ andũ manarigwo gwĩka atĩ nĩ ũrĩa Saitani arutaga wĩra na no nyende kwamba gũtarĩria andũ he maũndũ wonaga maũndũ mayo kona ti ma kawaida na maũndũ macio rĩ manengere Ngai na Ngai witũ rĩ nĩ ekũmahota Ngai akũrathime. Amen. Thank you so much. Tukirikiria no hene namba yaku ya thimu kwĩ mũndũ ũngĩenda kwaria nawe we nĩ ũhotete ku overcome maũndũ macio we ndungata ya Ngai no ende ũmũteithie kũhota ku overcome tuhe namba yaku ya thimu. Namba yaku ya thimu nĩ 0727 397 608 Cokera rĩngĩ 0727 397 608 Okay. Angĩkorwo na maũndũ ta macio marakũgia rĩngĩ maũndũ ũrona mayo rĩngĩ maũndũ mayo ũrona ti maũndũ ma kawaida ũkona thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku maũndũ maya nĩ makũringĩcĩire ũkona ta cioho cia mũthemba ũcio rĩngĩ gũitwo maũndũ ũkona ĩno nĩ ngoma ndĩrarũa nayo ti maũndũ ũtarahota kũmenya maũndũ thĩna ũtangĩthiĩ thibitarĩ ũthondekwo ũka kanitha-inĩ na nĩ tũgwĩtĩkia ngoragwo harĩa Umoja Thiri waingĩra harĩa kwa Manji wĩ hau ha Manji rĩ nĩ gũkora thibitarĩ ĩtagwo Mkurinzi the opposite Mkurinzi. Okay. Thank you.